Thengi muno Wambui wa Mwaceinda kwa mukira wega ndi guku kaunti-ini ya Nyandarua na guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkarau. Itura riri ritagwo Captain na kana muthenya wa muthi PS kana CS wa githomo Julius Migos ni gutanyitwo ekinyie guku niguo kuruguria tabarira ya waki wa secondary ya Salient na noyo igukorwo ikihe mweke waki wa university ya mbere ya Nyandarua na kujia kiroko kia umuthi ni gukuma na thigithigi ngucanio gatagati ka ikundi igiri kimwe gigi support kana gikinyita mbaru gwako kwa university na kiria kingi gikibinga gwako kwa secondary mwero wa Salient to ni gukorwo kwina mendikithia magukorwo secondary ya Salient ikinino kana ikigayo maita meri gicunji kimwe giako university kiria kingi gitigirio secondary na nitugoko twaria na aria marabinga gwako kwa cukuru uyu wa mwero wa secondary na ino niyo mĩario yao. Niĩ njĩtagwo Joseph Gĩtaũ wa Mũngai no gũkũ njũĩkaine Rũiko. Wa mbere twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrakara na kĩrĩa gĩtũrakarĩtie nĩ gũkorwo secondary ĩno nĩ kũratuĩkĩte na kũrangirio nĩ gũthira no handũ ha gũthira mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho arauga university ĩthire twambie secondary na secondary already gũtirĩ ũndũ ĩtũteithagia. Koguo wa mbere ithuĩ tũtirenda secondary tũrenda university. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Kapteni MCA wa Karau. Niĩ nĩ ndarigwo nĩkĩ kĩrekĩka gũkũ to niĩ ndĩ mũtongoria atũtini bũbĩtwo. Ithuĩ nĩ twetanie public participation yũke ha Kapteni na andũ magĩũka andũ 10,000 na nginya tũkĩhĩtũkia ithuothe university yakwa kĩ Kapteni no he andũ angĩ marehitha tũtiraregana ake kĩrĩa Salient nĩ amĩake kaga kwĩna ĩka 200 just near here 1 kilometer Kĩaraho nĩ athi ake hau kĩrĩa secondary nĩ atigane na ĩno mũgũnda ũyũ. Thengi muno oho no tugukoretwo tukiaria no tukorwo twaria na gikundi kimwe kiria kiranyita mbaru gwako gwa secondary no na tugo ndari kigutarini ati ni gikorwo ikihe mweke gwako kwa university na ino niyo mĩario yao ha ya kuga no marathi na mbere na kunyita mbaru gwako gwa secondary mwero wa Salient ona gwako kwa university wa Nyandarua. Muthenya wao ni njitagwo wa Mũgũnda na Njoki na njiarĩirwo na ngarererwo Nyandarua na ngakurĩra Nyandarua. Muthenya wa umuthi kuma hindi ĩrĩa Nyandarua yombirwo niguo twina gĩkeno kĩnene muno tondu thirikari nĩ yatũheire cata ya Nyandarua University na yatũhe cata ya Nyandarua University tukiona atĩ tũtirĩ na mwako twĩnaguo tukiheana Salient Secondary School ĩrĩa mwaka ũrĩa ũkorwo niguo ũkwanjĩrĩrio university January na oho ambunge itũ maikara thĩ magĩciria tukiona ti wega tũnine Salient Secondary School tukiona mathiĩ thirikari-inĩ magĩthiĩ makĩrombe mbeca ingĩ cia gwaka Salient Secondary School arĩa mwena ũyũ tũrahagairwo mwena ũyũ twake Salient Secondary School. Koguo andu a Nyandarua ithuĩ tũciarĩirwo mahatha tũciarĩirwo Salient Secondary School nĩ tũrakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrakĩrwo university itũ tondũ kwanjĩrĩria handũ harĩa. Twina bata muno na university na nĩ tukenete muno nĩ thirikari gũtwĩciria nĩ tondũ Nyandarua tũkoragwo tuhana ta andũ matiganĩirio ta andũ ona matarĩ mwene no rĩu nĩ tũrona nĩ tũririkanĩtwo na nĩ tukenete muno nĩ gũka gwakĩrwo university na nĩ tũrahoya thirikari ona secondary moke matwakĩre ona ECD tondũ ithuĩ tũtiakagĩrwo tuhana andũ mariganĩire tũtimenyaga nĩ mbere kana nĩ thutha. Who has denied the university hapa Salient? Who has denied shule hii ingine kuchukuliwa na university? So yale ambayo yanafanyika ni yale ambao hata wale ambao wana prostate hapa hawajaelewa hata kidogo, kwa sababu nasikia wakisema university what? Already Nyandarua National University College imeanzishwa, watoto wameanza first year huko Oljororok, the faculty of agriculture itakuwa huko. University sio maskini, university is governed by a council. University hata wakisema tunataka kuchukua TVET moja tufanye technical university inapakubaliwa by law.